Ngatho cia mwana ta mutugo ni gwitikira kunyitana na ndiuge cunji kiria tuko tugiri na mbere na ndereti itu muthenya wa muthe no mbere atudite na mbere ari horo uratukinyira ko Inooro TV ni ati atongoria agwataniro ya CORD mari ofici nene cia guku mucio Nairobi ni mauga ni mamba kurugamia mirurungano ria makoretwo magitafania miena itiganite guku bururi-ini niguo hakoro na mweke wa ukoro makiaraniria na thirikari iguru ria mateta maria makoretwo namo iguru ria kamiti iguru na mihakaniyo IEBC origi atongoria agwataniro ya CORD mauga ni manirira kana ni maheana murugamo ngina mauga ni mekomba kurugamia mirurungano ria ikoretwo igitafania guku bururi-ini makiregana na kamiti ya IEBC niguo mahekanya meri gatagati kao na mwena wa thirikari iguru rigi kamiti yo ya IEBC ririkana makoretwo makirurungana kwa ihinda kana thiko cia makoretwo makirurungana thiko cia Jumatatu nayo ire ya muthiera ri Jumatatu ya kana tuko twitwana horo cio tukimenya hihi na meri yo ikianjia Yukuru githi na mbere na kwaririo na njira itari ati guko Inooro TV nturi kurehagira mohoro maya imwe kuome uri megukuru magithi na mbere na gukunjuka riu ihinda na ikinyu tukona ndereti tu muthenya wa muthe mugani witu Keneta Paul Maina ni wa kanitha wa Keneta Glory Outreach Assemblyatuko tukeria kumenya kana kanitha ni ukoretwo kirumbuia andu ethe guku bururi-ini na njira igwete idikano hari hothero no twari kwetokea na baito ya ndumiriri risejeti ne 2288 na no tuhurire thimu imwe kwa mwana baito ni kifungo moja kifungo idhatu karibu sana Mr. Maina. Asante bwana. Kwa Inooro TV. Thank you mwana makeria itu kiajirikirigie kwa kiabereni kwa maoni maku kanitha guku bururi-ini no waete itemiria gukana riria wagarire gukorwo kioya hari kurumbuia andu ethe bururi-ini akenjuge ndigwiciria kanitha ni waete itemiria guo na tukiarĩrĩria ũhoro wa mĩthako tutingiaga kwarĩrĩria ũhoro wa andũ anini andũ anini ni waingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ o harĩ andũ 10 ũgũkora andũ 7 ni andũ anini na njuge kanitha ndionete ta woete Kenya rĩu no kuri aria makirutete wĩra ũcio ta ithuĩ nĩ tugeretie our best na tukanyita andu ethi kuhitukira mithako reke njuge niĩ thomeire mithako ngathoma nginya university na ngacoka ngona mithako nĩ tũngĩhũthĩra kurehe nĩ kĩo wacokire gũtuĩka sports coordinator thĩinĩ wa kanitha ũcio ngatuĩka sports coordinator na ndatuĩkire tondũ ndonire kanitha ũyũ nĩ ũranyita andu ethi na njuge kuri maũndũ maingĩ twĩkĩte ũndũ wa mbere last year nĩ twa introducire muthako mweru the first church ku introduce muthako mweru thĩinĩ wa Kenya muthako ũcio wĩtagwo floorball na njuge thaa ici twĩna nĩ ũrĩkũ ũcio floorball ũraka gwate floorball nĩ ta hockey no ũgathakĩrwo nyũmba thĩinĩ ũgathakĩrwo nyũmba thĩinĩ koguo ũgatuĩka ni indoor sport na thaa ici twĩna timu 28 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o timu ũngĩgĩtara andũ ta 30 rĩ no nacio nĩ andũ aingĩ na muthako tutirahũthĩra tu ũrĩa muthako nĩ ta ũrĩa ũngĩhũthĩra microphone ũhunjie koguo ithuĩ tukahũthĩra mithako tukarehe andũ ethĩ hamwe na tukahota kumahunjĩria kiugo kĩa Ngai na tukona nginya makĩhonoka turahũthĩra mithako mĩingĩ ta ũcio floorball twĩna ũngĩ wĩtagwo rollball naguo as we talk thaa ici timu itũ ya Kenya ya iretu nĩyo the world champions harĩ muthako ũcio ũthakagwo atĩa cio naguo ũcio naguo ndiũĩ kana nĩwonaga andũ mekĩraga tũmagũrũ magasketi rĩu mathakaga ũguo makoya mũbira magathiĩ makaingĩria na maũndũ ta macio na njuge thirikari nayo ndĩhotete kũmasupport mũno no ithuĩ ta kanitha tukoya ikinya rĩu tukamarehe hakuhĩ na nginya thaa ici ta rĩu o rĩu tũrarĩkirie games cia East Africa na maracinda rĩu twetereire mathiĩ games ingĩ mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ koguo ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kanitha no ũhũthĩre sports kũnyita andũ ethĩ tũngĩaga gwĩka ũguo andũ ethĩ nĩ mekũra no rĩu tũkĩanjĩrĩria harĩ nĩ ugire kũringana na mawoni maku kanitha nduoete itemi rĩaguo harĩ kũrũmbũiya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makanitha maya mangĩ rĩu nĩkĩ gĩtũmire uge ũguo njugire ũguo nĩ tondũ makanitha maingĩ ta thaa ici niĩ nĩ njarĩtie nĩ ngeretie kwaria na ahunjia aingĩ nginya na kũnja na ngaigua idea ĩno ya kũhũthĩra mũthako ũkaigua aingĩ ao matirĩ receptive nĩ marona
undu ucio tutaraingira na wega ni marona ari atari ehia tariu arehe andu a muthako thiini wa kanitha kuri andu marona andu aya tehia makaigua ndeto iyo ndiramoka wega kio njugire uguo tukirongororia icunjĩ ici cierĩ harĩ kanitha na harĩ andũ ethĩ nĩ icunjĩ kĩrĩkũ kĩagĩrĩire kana nĩ mũno ũrĩkũ wagĩrĩire gũcenjia ũke harĩ ũyũ ũngĩ tondu kanitha rĩmwe nĩ ikoretwo kĩmenererio mũno tarĩ mĩaka igana na mĩhĩtũku harĩ kanitha ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ wamenereirio nĩ kwandĩka kĩmenyithia kiugite andu nimekwarĩrĩria uhoro wa maundu megiĩ hihi andu ethĩ kuonana kĩmwĩrĩ makahũthĩra raini cia rwĩmbo rũĩkaine ta bloodlines no ndu ucio nĩ watũmire kũgĩe na ndereti nene mũno makĩria mĩtambo-inĩ ya social media nĩ kanitha wagĩrĩire gũthiĩ harĩ mbeũ njĩthĩ marũmbũiye na maũndũ marĩa matiganĩte kana nĩ andũ aya ethĩ megũtiga maũndũ marĩa makoragwo namo maingĩre kanitha-inĩ reke njuge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 mũhari wa 19 kĩrĩkanĩro kiugaga twerirwo tũthiĩ Jesu atigire kanitha thiĩ kũrĩ thĩ thiĩ koguo tũtingĩikara thĩ ithuĩ ta kanitha tweterere andũ ethĩ moke kũrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ tarĩu thaa ici ithuĩ twĩna timu ĩrathakĩra county league ĩtagwo GOFC ĩyo nĩ football club tũtingĩeterera atĩ moke kanitha tũmĩkaga sure every Monday nĩ mamĩti tũgathiĩ ithuĩ tũgathiĩ kũu kuria mari thĩinĩ wa kĩharo tugashare nao no tũngĩkiuga atĩ tweterere andũ ethĩ moke ucoki nĩ tũĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũĩ projects nĩ tũĩ sponsors na maũndũ maingĩ marahanĩka kũrĩ andũ ethĩ tũngĩkiuga tũmeterere moke rĩ kũrĩa marĩ na nĩguo kiuga kanitha ethie harĩa marĩ rĩ uguo oragari kuga kanitha riu yanjie kuoya hihi kũrũmbũiya kana gwĩtĩkĩra mĩtugo ĩrĩa andũ ethĩ aingĩ makoragwo nayo ona tigo horo rĩu wa Project X kũnĩ tũgĩthiĩte mũno yo nĩ mĩtugo mĩrikĩru mũno makĩria harĩ horo wĩgiĩ gwĩkĩra miniskirts harĩ horo wĩgiĩ airĩtu gwĩkĩraga mĩbuto kanitha-inĩ mĩaka igana na mĩhĩtũku ũndũ ũcio ndũngĩetĩkĩrirwo kanitha-inĩ no rĩu thikũ ici nĩ ũrona airĩtu nĩ marathiĩ nĩ maraingĩra na tũkuo tũkuhĩ airĩtu thikũ icio nĩ marekĩra mĩbuto ĩno ĩkoragwo ĩrĩ unfinished ĩno ĩhana atĩ arĩ mĩtarũku kanitha nĩ ĩrahana ta ĩrathiĩ ĩtĩkĩrĩte maũndũ marĩa mĩaka ta 10 ũguo mĩhĩtũku maũndũ macio ndũngĩamonire reke njuge mũcoki kanitha nĩ thibitarĩ mũndũ athiaga arĩ mũrwaru ũkauma ũthondeketwo na tũngĩkiuga twage kuoya andũ ethĩ thĩinĩ wa kanitha rĩ nĩtũkũhĩtia no ndirauga atĩ ningĩ tũkĩ-accept maũndũ marĩa matagĩrĩire tũtiagĩrĩirwo gũcenjia kiugo gĩgũikara ũrĩa kĩrĩ akorwo kiugo kiugĩte ndũkaiye tũtigũcenjia tũkwario kiugo kĩrĩa kĩmwe kĩrĩa tũĩ no tũngĩaga gwĩtĩkĩra andũ aya arwaru moke rĩ thibitarĩ rĩ mekũhona atĩ na rĩu ũkĩaria ũhoro wa gwĩtĩkĩra ũrauga marĩ kũ mathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩka ndauga ũguo ndauga kiugo kĩrĩ clear no nginya twĩtĩkĩrie acio matetĩkĩrĩte kiugo moke thĩinĩ wa kanitha tũmahunjĩrie nake Ngai amagarũre thengio mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ no ũtongoria rĩ mũno makĩria makanitha-inĩ rĩ kanitha nĩ ũgeretie kũrũmbũiya andũ ethĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria reke njuge kanitha nĩ ũgeretie na kuri kiugo gĩtagwo mentorship andũ ethĩ kĩrĩa kĩratũgia ndagĩka ĩno nĩ atĩ tũtirĩ na mentors kana areri ega nĩ tũranindi areri na njĩre andũ ethĩ o harĩa o mũndũ arĩ thĩinĩ wa thĩ no gũtirĩ na thayũ na kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere andũ ethĩ magĩrĩirwo morĩre thĩinĩ wa kanitha na kũu nĩkuo mekũgĩa na thayũ na magĩe na areri ega thengio mũno tukirora hihi harĩ ũtongoria wa bũrũri mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti kanitha ũhanaga tarĩ guo mwena ũrĩa mũtheru tarĩ mwena ũrĩa mwega mwena ũrĩa ũngĩtabania mĩario na kanitha nĩ wĩrĩgĩte kuga nĩ gũtabania mĩario gatagatĩ ka mwena wa ngwatanĩro na thirikari ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC no rĩmwe kanitha oro ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩkuruhanio na maũndũ hihi matarĩ mega kwa mũhiano nĩ gũkoragwo na ungumania kanitha-inĩ wakĩrĩ nĩ gũkorwo na ngucanio cia kanitha nĩ tũiguĩte ũhoro wa kanitha nyingĩ mũno makĩria kũrĩ na ngucanio cia ũtongoria nĩkĩ kanitha ũgwĩka bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtherie reke njuge tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kanitha tũrarĩrĩria ũhoro waku nani kaingĩ nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa kanitha tũkarora ta institution
Tariu twambia kwaria horo wa maundu ta ma tax thini wa kanitha igoti na ki kaingi twiciragia horo wa kanitha ta institution no undu uria twagereirwo gwika ni twicirie horo wa kanitha ta tawe nani na njuge kanitha no agereirwo go play role nene muno thini wa bururi uyu witu na kanitha niguo wagereirwo gwaka bururi ake njuge twarerio horo wa bururi umanaga na family. The family is the building block of the society. Family niyo karia kanini fiu niyo kihumo kia bururi ogwo kanitha wagereirwo uthingatire muno mucii kungigia na thayo thiini wa micii itu nitwagia na thayo thiini wa bururi tungigia na thayo thiini wa micii itu tungigia na mbara thiini wa micii itu tungiaga guthingatira haria thiini wa family nitugukorwo tuhititie muno na kanitha nduhota gwika maundu macio na koguo njuge ahunjia na andu aria othe mena kuja aria ama kanitha ni magereirwo go play role nene muno thiini wa nginya uteti na thiini wa kwariria nginya thirikari na riu atongoria yari ahunjia atungatiri mabishofu niki megwika niguo matherie ritwa riu tondu riria mutungatiri umwe kana muhunjia umwe anyitwo na giko gitari kiega hihi begine anyitwo na murumiri wa kanitha ucio ari mutumia kana kiruta kiu biseo ethukagia kanitha wothe uri bururi-ini riu andu makiari maugaga na niguo kanitha uthukite thiku ici biseo riu ethukagia makanitha mari mothe guku bururi-ini ake njuge mucoki ni wega tutige kurora o haria hathuku twina ahunjia ingi muno ega na marahunjia kiugo kiria kiama aingi muno na kurio angi tutangita ahunjia tariu ingi ukanjikire thuti haha na nyambie kuhunjia kuti kuga ndatwika muhunjia koguo nitutige kuona acio mareka maundu macio ta matariki na nikio nindakenire muno ni riria thirikari yaugire ne kumonita makanitha ndionire hena thina ona hanini ni tondu kuri andu marathukiria kanitha ritwa kuri andu tutoi na marauga mari thiini wa kanitha na kuri angi nao aingi muno aria tuwi na mararuta wira wa Ngai uria kwagiriire kwa maoni maku ni kwagiriire gukorwo na vetting kana uthuthuria mbere ya mundu wothe etikiritio thii kanitha reke njuge kwa woni wakwa niguo ni kwagiriire no vetting ino egwekwo nu tungikiuga vetting ino ekwo ni mundu nginya utakiri wa kanitha ri he gukona thina tondu riu gukiveti bishofu na ringi wewe murefi kana undu ungi na kuri ndirona ta hangiuka koguo kiuria kiria kenene ni riri uyu uravetire ni wewe magarire kuvetwo nu kuringana na maoni maku jagirirwo kuga ni kuri aria tuwi ni kuri ahunjia aria mena msimamo mwega na no maheo wira ucio wa kuveti aria angi no kanitha ndwagirirwo ati gukorwo state ni wera hana tereka atia iravetike iraveti thirikari nagire kuingirira uhoro ucio thirikari ni yagereire irarega ni yagereire no yagereirwo kuingirira na njira yo ya kumenya no kuveti thengio muno makiria boro wigie mathako ri hihi matanya manyu ni mariku kuringana na mwanjiti na ni muroneka ta muthiite wega muno mutanyite gukinyako reke njuge ithui uria twikaga mithako itumaga tuiguane na athaki muthako ututeithagia tumenyane na athaki na twamenyana na muthaki twagia na uhusiano mwega na muthaki nitukuhota riu kumuhunjiria na acoke ingire thiini wa kanitha no tungiaga gwika undu ucio no harehe thina koguo muthako tutige kurora tuta muthako niturore ta njira ya kurehe mundu munini na aria angi tukaiguana tukambia guthii hamwe ikinya gwa ikinya na reke ngwire Mr. Mushoki riu hari mwanake omwe team manager witu wa rollball mwanake uyu ndaingirite kanitha miaka 7 no kuhitukira muthako ataringira kanitha unari mwe ndaingirite miaka 7 ni mu Tanzania kumba uma Tanzania kwa Kenya for 7 years donate murango wa kanitha no riria Mr. Kaguri okire akeigwa ithuĩ twina interest na muthako uyu endete muno tukimukora kanitha thaici turaria umuthi Wednesday ni kuri andu mamitaga gwake mucii
for a fellowship. Ndika ni rono wadrauga tukagia na relationship njega kuri agere nao umweta go Lydia na Joseph aya nao mashamaneti thiini wa mithako na mwaka uyu uroka mweri wa kanana ni maraikani na mashamanirie kuhitukira mashamaneti thiini wa mithako koguo mithako ni njira tungihuthira gukinyira andu aria nini na tumare thiini wa njira iria njega tiga mathako hi niki kingi kuo nigetha andu aya makoro makireho mari hamwe so tukiria horo wa mathako ri ti andu othe maroraga mathako-ini ni kuri maundu mangi ta nyimbo ni kuri maundu mangi o mundu ni ari tarada yake niki kanitha ingi kana ndirari horo wa kanitha ino yanyu ya Glory Outreach nginya makanitha mangi matigani ni maundu mariku makinya mariku mangi kinyukio nigetha andu aya mareho hamwe mari othe reke njuge kanitha no wagiriirwo tuike culturally relevant relevant tuthikiririe andu aya ethi niki mendaga miaka ya tene ya 1990s andu makihonoka wari o crusade ukaruga mahari ukahujia na andu makahonoka no wega tuhuthire njira ici ciothe ni njega gutire njira njuru no ni wega twiyurie niki andu aya marenda na nambe njuge undu umwe andu ethi ni tukoragwo na mahinda tukoragwo na time nyingi muno na andu ethi ni turi hinya muingi muno kindu andu ethi magaga ni kindu twitaga resources kana mbeca koguo ni twiyuria tiriri andu aya mena mahinda na mena hinya muingi muno tungiaga gutapu hinya uyu wothe ri nitukumate tungiaga kumathikiriria ri nitukumate tungiaga kumateithiriria na resources tero mucokire kengwire ungiinuka kwanyu umuthi ndukwaga mundu munini urakwira atia shiringi kibao shiringi 10 hegiki na giki tondu resources ne nini kuri andu tugicokereria hihi uhoro wigi resources tombe twari muturahora mundu gitu Mbarire kumana ikuru pana Mbarire egutina urubona mucokie na goko twanyita Inoro TV louder clear thank muno ndacokia ngatho ni tondu wa muhunjio ucio reke njuge ni aria uhoro mwega muno wa vetting andu acio meko vetting nyangi mario kanitha-ini ona iwe ibuko imwe mekagira thiini wa maatho macio akauga ati muhunjia gituo muhunjia ati no nginya akorwo athomete kiwango kiigana ona akiona hinya watho macio matiriuka wega tondu ungithoma thiini wa Bibilia ri Petro na Johana Biblia yuga mari andu matari athomu no mawiko maria mekaga ni magegirie nginya arimu ona rwa mathomete mahinda macio uguo na thirikari igikira iwango cia githomo ri amenye mwito na guthoma ni kindu tofauti thank you ona gutuika ndia tu agithomo ni kiu no uria utagithomete ri agitunyo tungata ni mwite tungatete indo ndanda githomo asante sana thank you bwana mucoki thank you muno Simru to Mbarire agituhe maoni makiguru rigie githomo wagweta ha resources no kurehe no agiri kurehe resources icio resources reke njuge ithuothe ni ithuĩ twagĩrĩirwo kũnyitana tondu ingiuga niĩ nyika ndehe resources he handũ njage tungiuga we nawe ũrehe resources kũrĩ handũ he gũkinya wage no twagĩrĩirwo kũnyitana ithuothe tondu ithuĩ nĩtwaririe na thirikari tukĩra thirikari iteithia andũ aya ki muri ta kanitha tukimera mateithia andũ aya role ball guthii World Cup na thirikari ikiaga gwika ũguo tukinyitana tukihoya ta kanitha Ngai agiteithia India nio mariheire andu aya itu guthii guthaka kuu kwao magithii magithaka riu nario nturare na East African Championships tukira tukiaria na andu tukimera riu ri hena budget yeho twikei atiri tuteithiriria andu aya itu amithako na wandu magikinyita nothe tukiruta kiria twarutire na tukihota kumahe irio ciake cia guthaka thirikari ndia mateithirie no riria cabinet secretary Mr. Wario aiguire uhoro wa ndeto icio niokire kuhinga ceremony iyo na agipledge akiuga ni kumateithia guthii Egypt nturake hope ni egugika uguo koguo ni ithuothe thirikari kanitha we nie nawe na haria hothe ndathie ni ndiaga kuga ndiaga gutetera andu aya akotha authaki gera andu akoni ukwenda gutu support ithui akoni ukwenda gu support timu ici citu tuma kindu kinini kuri pay bill number 980576 eyo tutiari uko tukiheana sorry for that ni giko kiri kimenyithia no ni gitu gikirikiriria ri
ndumiriri yaku nä iriku kuri andu ethi guku bururi-ini aria muno makiria makoragwo makiboeka ni kanitha kana makiona kanitha ti kundu gukunubuia tondu andu ethi athiku ici ni irabu ni raha ni ikeno ndumiriri yaku nä iriku kuri andu acio gwenda kwira andu ethi haria hothe mari ati na kuja gutire na raha gutire na thayo na o mundu thiini wa ngoro yake ni eyuri kuri space ikoragwo ho thiini wa ngoro ugiaga kumeihuria na kiugo na maundu ma Ngai urigwa kuri ukindu urenda ukaigwa ringi ni urenda njohi ni urenda fangi ni urenda maundu mangi mataragwaka na ndetwega kirehe thina koguo ngwenda kumera niturire thiini wa kanitha niturire thiini wa kanitha tutige kuga ati maundu maya ni maboeku kana ki mundu ni athie na athie haria araigua ngoro yake ni irakika naguo kanitha ndewire nitujite andu ethi o uria mahana nituma understand tumarute kiugo na njira iyo ni gwika wega na ni gututeithiriria guthii na mbere coke njuga itena rikiriria andu ethi ni very creative tariu ni as a coordinator maundu maingi tinie njugaga ni andu ethi magoka makanjira tariu kuri mwanake okire akinjira riu kwina World Cup warikana kurari na World Cup akinjira nie ngonera mubira ku ngathira fuine icio na ndirakwira Mr Mushoki ithui twahuthirire ngirio ithatu tukigura kadikoda tugi project kanitha-ini na andu ethi magiuka makiambia kumokagira mokaga kuonera kanitha yakinya half time tukamahe kiugo na mwao magikihonoka koguo no nginya tukorwo very creative ongena akiagiuka akinjira riu tondu mwena fundraising ya gwaka kanitha ri tugwika atia ni ndi mundu munini ndi na mbia no akinjira no nguhe idea akinjira no tubange walk twenderia andu ma t-shirt profit iyo turathondeka ri igathii gwaka kanitha na nikio twina walk mweri 28 na ningwenda ku invite mundu wothe o haria ri oke kahawa wendani mweri 28 tuoke hamwe kanitha. Asante sana mundu wetu Paul Maina. Maritu maitu ni mahanana mambere Paul au nefi Galaxia mwana nigo tushera guku kwa Inooro TV tumana mundu wetu Paul Maina ni youth coordinator wa kanitha wa Glory Outreach Assembly tukigari kuruboya hii itemere ya kanitha na andu ethi guku bururi-ini ririkana tukiuga hakaingi andu ethi kana youth kana andu aria nini ririkana mundu munini kuringana hatiba ni mundu uri na ukuru wa gatagati wa miaka 18 nginya miaka 35 andu amakoretwo makirubuyo na njira itari atene honge itiganite thirikari kanitha aciari maundu matiganite ina mbere na gutwirorera ntoriria na mbere na daresti taishini na tukoro tugira kihonia ure mathina matiganite maria twahitukira turi ta bururi na turana kirekererio ririkana ntukumenyeretie atongoria agwataniro ya CORD ni mauga ni megukoro makirugamia mirurungano iri makoretwo nayo miene itiganite bururi-ini niguo hakorwo na kanya ka miario gatagati kao na thirikari iguru ria kamiti ya ithurano ya IEBC uhoro ucio uri ukoro githi na mbere na kuhanika kwa Inooro TV tukurumanire na guona tukurehere uhoro uria uikaire ngatho cia mwanya itago muriki wa mucokiri na mbere na gutwirorera na YouTube na mbere na gukurogoya